Thegio tugethi na mbere na ndereti ni ndakuona mundu ugwitwo Shiro Wanyoikia kuma na nyuki. Such an inspiring story there. Say hi to that beautiful lady. She's blessed na nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Uthi na mbere na gũtũrũnga ithuĩ arĩa anini. Kamau nĩ ndĩraigua ngĩkena ndona mamu ũcio ngathikĩrĩria na kinyi ũrĩa aroiga topic ya gũcokia guoko iko top. She looks young and strong. Ũyũ nĩ Wambui wa Gĩthũrai ũrakwĩra ũguo. Njoroge kana mtetezi ya kia mutugo kirenyaga rauga madam ucio ni agenia muno ni menta mwega kuri ithuĩ andũ arĩa anini no tuthome maundu maingi muno kuma kuri we madam Mary. Ucio ngi ndirona ni mundu rauga maito ucio ena urutani no taro mwega muno especially kuri andũ arĩa maregaga githomo. Uyu ni Irungo wa high tech kuri Nyahururu. Morning Mogori girls iko Kiaru constituency unapitia Mokoyo before ufike Kahuro town. Thegio muno mundu gwitwo Shiro. Ona Wekioi uri utawara ni ndakuona. Ona mundu gwitwo Eunice ni ndakuona. Hi mom, hizo vitabu zilitusaidia sana. Mimi ni mmoja wa wale walisoma hizo vitabu. Ni ndakuona ona mundu gwitwo Munio na thegio muno ni tondu wa ndumiriri cianyu. Ni ndirona maito Mary Jerry waga kuga haha wena ifuku wandikite breaking the gas ceiling, hold not my dream. Tatutiria na njira nguhi ibuku riri wandikite riraririria maundu mariko na nindirona nginya mbica ciaku we kuria America na korono ukiaragia ugitwiraga bata kwandika ibuku riri ndenda andu mone hindi yo graduate 1965 ino neyo mbica yaku graduate bata ibuku riri roiga atia ibuku riu rira na njira nguhi ibuku riu riroiga ati muiretu mwana wa muiretu ni kwamba kuheo opportunities cia githomo na ahote gukinya kuria atekurigiririo naguo nigetha ahote gwiteithia na guteithia bururi niguo thengio muno ni ndona handu hena nginya ngihetukira uguo ni ndona kundu nginya wandikite nyimbo thiini wa ibuku riri na ni nyimbo cia ngogoyo tariu ya rwimbo rumwe ndona hana ni ndirui kuma ndemi na mathathi nire ndagwetia kirugo baba no githomo Ire mureta kia Mugoiri Old Girls Association ire inyu mufagita ukaheana ki wa mbere ni tugekinyia kuu na tukorwo tugikungwira miaka 40 kuma cukuru ni yambiririo cukuru ria tuhotithitie gutuika uria turi igituhe foundation ya uturo igituhingurira njira na kindu kimwe njira imwe ya gucokia guoko ni planete gukaheana mariko ni ndu wa guteithiriria department ya home science niguo na turaheana mariko 8 au ni hega na nituwe ati thukuru ena mabataro maingi muno na koguo kiu ni kindu kimwe tuwi ni guteithiriria department yo membership ya gikundi giki hana atia kia Mogori Old Girls Association. Okay, twambiriirie in the 80s. Yes. Na tukiruta wira tunyitanire na cukuru gicoka tukihana ta twahwererekera kidogo no riu ningi ni tura strengthen kiama kiu na membership nirathie ikinenehaga na igoka na force nene tondu riu ni tuhitwe digital naguo digital age ona ya marauma no muramera mo cokia iguoko coka ina mucie na ni manyitete horo cio na njira nene muno na must ni genetio muno ni
nĩ ũrĩa nĩ support ĩrĩa ĩroima na njĩra ciothe kuma arĩa akũrũ na arĩa kwĩ mũndũ ũtarĩ cuguri ũngĩmwĩra atĩa, kwĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndathomire na ngĩrĩkia na ngĩona mawĩra makwa, nĩ ndathomire na ngĩrĩkia na ngĩhika tondũ nĩ thukuru wa airĩtu, mũndũ ndarĩ na kĩrĩa arauga arĩa mekũu nĩ magiginyane nĩ makue mũrigo ũcio ta ũrĩa onaniĩ ndakuire mũrigo hĩndĩ ndathomagĩra kuo, hau atĩa? Kũu nĩ kwĩyenda tondũ kwĩragwo atĩ nĩgetha ũhote kũhaica ngathĩ ũkũhaica ũgũteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa we hau. Nĩguo no nginya ũrĩkinyaga kahiga nĩgetha ũhote kũhaica ũhote gũthiĩ harĩa igũrũ. Koguo nĩ kwagĩrĩire na nĩ ũndũ wa hinya mũno gũcoka gũikia maitho na thutha na kũhota gũteithĩrĩria harĩa ũngĩhota. Niĩ ndaritaya kuma KIE 1996, ndaritaire into a family school etagwo St. Catherine's, na in the course of its history nĩ twaheire ciana nyingĩ mũno bursaries, scholarship magĩthiĩ through the school, na kĩu nĩ kĩndũ niĩ na family yakwa twĩtĩagĩra. Na koguo whether nĩ cukuru ĩrĩa wathomire na ndwateithirio nĩ mũndũ no nĩwe werĩhĩire fees, kana nĩ wateithirio nĩ mũndũ ta niĩ rĩu niĩ ndaheirwo scholarship ya gũthiĩ America na ngĩthoma na ngĩkũria. Nĩ kwagĩrĩire ũkorwo wĩna ũkĩigua hinya ũcio mwĩto ũcio wa gũteithia mũndũ ũngĩ. Nĩguo thengiũ nĩ watũma ona nĩ ndeciria rĩrĩ ũndũ ũcio na ntagũbatara gũcokia guoko. Solomon wa Kĩbĩbĩri arauga this is the best amongst your shows kama wa Kang'ethe. Thengiũ Solomon wa Kĩbĩbĩri, korwo o mũndũ no acokie guoko kũrĩa athomeire ona tũtingĩbatara bursary na tũtingĩbatara ona CDF. Arauga rũgano rwaku wa Gakũnga nĩ inspiring. Na he mũndũ ũramaka nĩ ũndũ wa memory yaku ũrĩa ũraririkana maũndũ na mĩaka yaku. Nĩ Ngai. Nĩguo thengiũ mũno. Cukuru ũyũ wa Mugori Girls ũrĩa andũ angĩ ũrutĩte ũraririkana? Nĩ thomithĩtie kwĩna airĩtu aingĩ mahĩtũkĩire cukuru ĩyo. Nĩ ngwetire Ana Mũrai, Ambassador Emma Mũrai na her late sister. Kwĩna Eunice Kĩara-inĩ, the first chief nursing. Athomeire kũu? Athomeire kũu, arĩ mbere yakwa hanini. Nĩ ndĩmũĩ. Kwĩna Cecilia Wawerũ ũrĩa warĩ principal, the late principal wa Thogoto. Kwĩna mama wa county Sabina. Kwĩna Center Lucy ũrĩa wĩ Australia. Na tũrĩ ingĩ. There is also Mrs. Ona nĩ ndona he mũndũ ũkũrehire ona keno old girl noguo. Na hena Margaret Mwaniki, the former principal ya Moi Girls, Nairobi. We are there, and we have made a contribution to the development. Rĩu mũrĩ ta atumia arĩa athomu rĩ mwetĩkĩrie gũthoma rĩ nĩ ũrona ta mũteithĩtie bũrũri ũyũ tondũ gũthomaga ibuku rĩrĩ rĩaku ngona kwĩna Professor Olive Mogenda nĩ mwandĩkĩte haha, Professor Lea Marango, Professor Florida Karani, Professor Miriam K. Were, nĩ ndona nginya nĩ wandĩkĩte Ellen Johnson Sirleaf, president wa mbere mũtumia wa kũrĩa America, Professor Wangari Maathai, Agasha Wangeci wa Kahara, nĩ ndona wandĩkĩte Dr. Julia Ujiambo, ũngiuga atĩ nĩ ndona nginya Jane Kiano. Jane Kiano, ũngiuga atĩ ũhoro wa atumia arĩa mũthomete hakinya nĩ maũndũ ma bũrũri? Ingĩenda kuga atĩ atumia a Kenya nĩ matemete itemi harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ. Nĩguo. Na ũrĩa marenda nĩ kũnyitanĩra na
arume thĩinĩ wa gũkũria thĩinĩ wa gũtongoria na gũkũria bũrũri na ningĩenda kuga nĩ tũheo kamweke nĩ tũtige kũbingwo tondũ atĩ tũrĩ atumia tondũ tũrakwĩra ũngĩthomithia mũirĩtu wathomithia a whole family, a whole nation. Ĩyo ĩkoretwo ĩhana ũguo na ndĩgũcenjia koguo no njuge atĩ atumia a bũrũri ũyũ rutĩte wĩra mũingĩ wa gwaka bũrũri. Nĩ ndĩrona mandĩkĩte haha aingĩ, nĩ ndĩrona Elizabeth Okello, Dr. Gucokia, Kellen Ndegwa, Jacinta Mwatera, Rose Warohio, Wajiko Kabira, Joki Dongo, Lea Wajama, Martha Wangari, Wakarua, Esther Murugi, Sarah Wainaina, Margaret Wajohi, Joyce Kanina, Joan Waithaka, Edith Matifa, Ruth Kagia, Boy Mwangi, Michelle Githaya Mogo, Eunice Mathu na Dr. Betty Gikonyo. Nĩ aingĩ aya nĩ amwe arĩa ndĩrona wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩrĩ rĩaku na rĩrĩ nĩ ũrandigĩra. Ndĩragũtigĩra nĩ ngũkũautograph. Nĩ gaga kabisa, hau nĩ hega. No atumia mathoma mũno na matuĩka independent rĩ nĩ maraira arũme. Kauga niĩ akonjeka atĩ I have my own. Igera kuga atĩ hena party ya we wĩ mũtumia na hena role kana party ya mũndũrũme kana mũthuri. Nĩguo. Na kĩrĩa kĩho nĩ gũkorwo nĩ kũgĩa na uhusiano na kũnyitanĩra na kũririkana atĩ hena party yaku we wĩ mũtumia na party yaku we wĩ mũndũrũme. Tondũ akorwo nĩ mwana tugete kĩ-family-inĩ party ya mũthuri ndĩngĩoywo nĩ mũtumia and vice versa. Nĩ cooperation, nĩ kũnyitanĩra kũrendekana. O mũndũ na itemi rĩake, o mũndũ na wĩra wake. Mũndũ na itemi rĩake. Atĩrĩrĩ, kumbe marinda ma airĩtu marekĩra thikũ ici marĩ kuo na itini icio. Meho marekĩrwo mari ũguo nĩ kabica ndona haha. Jimmy korwo no ũhote kũgucia kabica gaka ka marinda ndĩrona thikũ ici marekĩrwo nĩ airĩtu. Kumbe marĩ kuo 1950s. Ĩno nĩ mbica yaku wĩ cukuru ya Mũgoiri. Ngeciria mbica ĩyo nĩ kuoneka thikũ ici nĩmo marinda marĩa me fashion. Ũgĩtara atĩa? No nyende ũtare ciana cia airĩtu na moritũ marĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ ũkĩringithania na hĩndĩ ĩyo. Niĩ ũtari wakwa kana icigo iria ngĩenda kũgweta nĩ atĩ ciana citũ ciĩkĩre kĩo cia airĩtu ciĩkĩre kĩo nĩgetha ihote toguo ndoiga gũtitwaranĩte na ciana cia kamwana thĩinĩ wa ũtũũro na mĩikarĩre na kũnyitanĩra na gũkũria bũrũri. Nĩguo. Ciana cia Mũgori Girls ndĩ kana nĩ mũrĩ influence ya ũrĩa mathomithagio mũrĩ ta kĩama kĩa arutwo tene? Nĩ mũthiaga kũrora ciana irathomithio atĩa maũndũ ta macio ũguo kana atĩrĩ andũ mokagĩra? At one point niĩ ndarĩ thĩinĩ wa board ya cukuru ĩyo. Yes. Na no njuge itarĩ na nganja atĩ thukuru ĩyo nĩ ĩraruta wĩra mwega wa gũthomithia arutwo arĩa mekuo. Nĩguo. Na nĩ mentorship programs nĩ ciorganizagwo andũ magathiĩ makamarĩria nĩgetha ma-encourage. Ũguo yatũkire national school rĩ nĩ ingĩhirie mathĩna kana nĩ mawega maingĩhire? Changes nĩ irehaga shake-ups na challenges na ingĩenda kuga ti mathĩna matangĩtatuĩka. Nĩguo. Nĩ mathĩna ma tondũ atĩ change nĩ yoka na nĩ kũgĩa na population nene na no mũhaka wĩke ũrĩa ũkwamba gwĩka nĩgetha ũhote gũkĩta cover the necessary facilities. Thengio maitũ ndĩrenda tũtirihe no ngũrie kana ibuku rĩrĩ mũndũ no rĩonekaga kũ? Mũndũ angĩenda ibuku rĩrĩ rĩretwo Breaking the Glass Ceiling, Hold Not My Dream by Mary Jerry Gakuga. It's available from me.
Retire bookshop ine. Well, no, by arrangement, a bookshop. Nego. Thank you. But otherwise, it's readily available for me. Ruwa ni ukoroga Facebook? I'm in the process of getting there. Facebook. WhatsApp. Oh, no. Oh, my goodness. Okay. Na Instagram. Bad. But it will come. Thank you. Ugo horo. Na ugituite Mugori Girls muthenya wa Friday. Okay. Nindakena muno ni gukorwo na kamweke gaka ga guka Inooro. Umuthi. Now I can put the name Kamau Akang'ethe to the face or vice versa. Na ni kamweke kega ga gukorwo hotete kwaria horo wa Mugoiri Girls na toguo mwaigua twina function nene muno muthenya wa Friday na inyuothe ni twamwita muganyitanira na ithuĩ nigetha tukungũĩre muthenya ucio. Niguo. Thank you muno maito. Asante sana maito Jerry wa Gakunga. Sainira hau. Sainira hau umuthi ni mweri cigana? Umuthi mweri 12. Mweri 12. No kwandika wega kai guthoma ni kwega kai guthoma ni kwega mwiroreri na niwona andu angi mandikaga Kang'ethe akariganirwo gwikira karia kaharia iguru. Uyu nĩ ũndũ wangenia muno no wathondekera muthenya. Thank you muno mwiroreri ucio etagwo Mary Jerry wa Gakunga niwe mutongoria wa gikundi gitagwo Mugori Girls Old Students Association. Thina mbere na kwirorera Inooro TV ne tugucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini. Titagwo ko kumagwo ni ejitagwo Kamau wa Kang'ethe. Thank you muno. Asante sana. Thank you. Oh, okay.